as MCAs ithuĩ nĩ ithuĩ mwana ũcio mũhinyĩrĩrĩku mũno tũmũĩ na rĩtwa na hĩndĩ ĩrĩa basarĩ ciatuĩka nĩ ikweherio nĩ tũronaga kwĩna double standard tondũ gũtirĩ hĩndĩ kũngĩkorwo basarĩ ya MP ndĩkũhutio, basarĩ ĩrĩa ĩheanagwo nĩ women rep ndĩkũhutio, presidential basarĩ ndĩkũhutio, no kĩgĩna kĩrĩa kĩraheanwo county. We have so many success stories. Twĩna ciana nyingĩ mũno tũreharĩirie cigĩtige cukuru tondũ tũtirarĩ na wĩki, he ciana cia day schools, na no twende kuga angĩkorwo thirikari nĩ ĩraigua biũ kĩgĩna kĩu gĩtibataire gũkorwo ho, gũtigĩtige kũgĩa na double standards. Basarĩ ĩgĩtuĩke gĩthomo nĩ gĩagĩtuĩka kĩa bure, ciothe iamborĩcwo gwĩkĩrwo one kit, gĩthomo gĩgĩtuĩke kĩa bure, gũtigatuĩke atĩ MP nĩ ekũheana, women rep nĩ ekũheana, presidential basarĩ ĩkuo, no ya county government nĩyo ĩkũrũgama, na ithuĩ tũteithagia basarĩ ĩyo nginya ciana iria ciĩna mawathe. Gĩkũyũ kiugaga atĩrĩrĩ, mũikari mũtĩ gĩtina nĩwe ũmenyaga kĩrĩa thambo ĩrĩaga. MCA wa area nĩwe ũkoragwo akĩmenya itũũra rĩake ũrĩa rĩikaire na mathĩna marĩa mekuo, na rĩu mbeca icio ingĩehera nĩ kuonania mwana wa mũthĩni ndĩcoka kuona mbia cia kũmũteithia gũthoma, tondũ ciathiĩ na kũraihu wĩra wao wa kũraihu ũhoragĩra njĩra, matihotaga kũmenya njĩra kũrĩa mekũrũmĩrĩra, na makĩria ya mothe ciana icio nĩ igũkorwo ina thĩna.